Magĩtabania mũrũrũngano ũrĩa ũrĩkĩrĩire na kũhingwo kwa barabara na nginya gwakia mĩaki makĩregana na itua rĩa thirikari rĩa gwaka ndemu ya Ndarugo tu. Aikari aya mahoreirio nĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi ũndũ ũmwe na mũmbunge wao Elijah Kururia, no maugĩte nĩ mekũbanga mũcemanio ũngĩ wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ, mawoni marĩa megũcoka matwarĩrwo President. Jenga Wambui no wĩna riboti ĩno. Wa kerĩ kĩroko gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Hatutaki damu. Hakuna damu hapa. Hapa haki yetu. Aikari a matũũra ma wadi ya Gĩthũbũko nĩ kuma Gatĩi, Mwĩmuto, Gathaitĩ na Kanjukũ makĩrũrũngana maihũirwo nĩ matũkũya na kũhinga barabara na angĩ gwakia taĩri marorete wabici-inĩ ya komishona mwena ũyũ, makiuga kwĩna njama ya gũbanga waki wa ndemu ya Ndarugo matekũmenyithio, thengia wao kũregana na waki ũcio. Tondũ nĩ tũrona tũkareherwo ndamu ĩngĩ Gatũndũ North nĩ ta gũthira yathira, nĩ tondũ Gatũndũ North twarora rĩ tuonaga ta yatuĩkire a dumping site kana kũrĩa takataka yothe yarutwo rĩ ĩrehagwo Gatũndũ North. Nĩguo. Na tũgũtienda kura caria mikononi yetu ũtwarĩre rais witũ ũmwĩre ithuĩ Gatũndũ ya rũgongo gũtirĩ ndemu ĩngĩ gwakwa tondũ ithuĩ twĩna ndemu ya Karĩmĩno na maĩ macio matitũteithagia. Ngiumĩra haha barabara ngari ihana njũgũ ikĩgĩra maĩ haha gĩthogokoni harĩa harĩ hakwo ndemu. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtunywo mĩgũnda, maĩ makarorio Nairobi na ithuĩ tũthiage rũĩ. Marakara ma aikari aya mahoreretio nĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu mena mũmbunge wa Gatũndũ North Elijah Kururia, arĩa maugĩte gũtirĩ mĩbango ya waki wa ndemu ĩyo ĩgũtabanio aikari matarĩ ho. Bwana Kururia nĩ pole sana tondũ tũragia atĩrĩrĩ, kaĩ MP witũ ũrĩa twathurire twendete rĩ, kaĩ athire kũ? Nĩ tũrarũrĩtio ũguo hĩndĩ ĩngĩ, no nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ twona nĩ ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ na nĩ ũraiga mũgambo witũ nĩ atĩ tũtirenda ndemu gũkũ na nĩ waigua ũguo. Anafanya mikutano na wabunge wa Kiambu County, wa Juja na Gatundu na huko kwingine. Mararia na Kagombe na Koimburi wa Juja. Kama tangia ndemu Juja. Kama tangia Gatundu. No wathikĩrĩria rĩu ndĩramwĩra president rita rĩrĩ nguoha mĩrigo ndĩtware personally nĩgetha wanjũria kĩũria kĩu rĩngĩ ngwĩre ũrĩa mwananchi arauga direct. Maugĩte mathomete na maumĩrĩra ma ndemu ya Karĩmĩno 2 ĩrĩa ĩ kilomita 3 kuma gũkũ, makiuga ona thengia wa kũhũthĩra ciringi birioni 24 ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ matarĩ marĩhwo. Nĩ tũkwandĩka a complete report ya kũnengera president ũguo kana tiguo andũ aitũ, na ndĩkwandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ, ĩkwandĩkwo nĩ niĩ Kururia na timu ĩno tũikaire haha na ĩthomwo mone twĩka maũndũ marĩa ĩreka atĩa. Ndemu ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra ciringi birioni 13 na maugĩte kĩhonia gĩkuoneka president aingĩrĩra ũhoro ũyũ itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia, na aikari no merũmĩte keni na kuga matigũthama o nginyagia mendekithia mao maiguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo kwahotekeka thirikari nĩ yateire mũigana wa ciringi birioni 6 ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thũgũrĩ-inĩ ya shares cia kambuni ya Telkom, tondũ na thutha wa marĩhi ma makĩria ya mĩeri 6 mĩhĩtũku gũtabanio, thirikari ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 37.9 harĩ igana gĩa kambuni ĩno. Mũnini wa mũnene wa watho Kennedy Ogeto erĩte mbunge atĩ kambuni igĩrĩ iria ciarĩhirwo mbeca ici nĩ cia mabũrũri ma Mauritius na Cayman, marĩa matahithũragia na njĩra hũthũ rekondi cia kambuni iria ihingũrĩirwo mabũrũri-inĩ macio kana ene cio, ũguo a Kenya maya kwaga kũmenya mĩhuko ĩrĩa mbeca icio mũigana wa ciringi birioni 6 ciaingĩrire. Waweru wa Nyambura nĩ aratarĩria riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o, mũnini wa mũnene wa watho Kennedy Ogeto na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Telcom Mugo Kĩbati nĩo matemanĩtie ũira ũrĩa ũhithũrĩirie gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia kĩgĩna na ũkinyanĩria mbunge-inĩ ya bũrũri atĩ kwahotekeka bũrũri nĩ wateire makĩria ma ciringi birioni 6 thũgũrĩ-inĩ ya shares cia kambuni ya Telcom ĩrĩa yatabanirio na thikũ 7 mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku. 27th July, approving release of 6,091,140,702 to Telcom Kenya to facilitate exit of Helios Investors LLP stroke Jamhuri Limited. I want to confirm that that is the position. There have been no changes in particulars at the company's registry. There have been no changes at all. As board members, we have not been involved at all in the transaction, and in view of the fact that we could be held personally responsible for our actions, we would also seek this comfort from the Attorney General. Thirikari yendaga kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kambuni ya Telcom, noguo yendaga kũgũra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩegwatĩirwo nĩ kambuni cia Helios na Jamhuri Holdings. Ona thutha wa mbeca kũrutwo, ũmũthĩ thirikari ĩrĩ ona gĩcunjĩ kĩa 37.9 harĩ igana, nayo kambuni ya Jamhuri ĩna shares iria nyingĩ, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 56.8 harĩ igana, mĩeri makĩria ma 6 thutha wa gũikia mũhuko mbeca cia kuma wĩgwatĩri wa kambuni ĩno. Who are these people that we are paying 6.09 billion shillings? Because you are the holder of all these records. So if you do not know them, so now who will you ask who these people are? It's a foreign company. The address for that foreign company is P.O. Box 309, Cayman Islands. Twarĩkania na Solicitor General tukona na wakana nigetha ambe agerie gutuiria amenye kana no ahote gutwe marĩtwa ma Jamhuri atuhe marĩtwa ma andũ arĩa registered Helios. Nĩ waigua Jamhuri registered kũrĩa Mauritius. Ambunge merekeirie mĩguĩ yao kũrĩ mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o makĩmwĩra kĩrore gĩake nĩkĩo gĩatemeire njĩra ihoro rĩa mbeca ici na gũtekũmakania mũthing'ĩrĩrio ũrĩa arauga waumaga kũrĩ ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani na mwandĩki mũkaru hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ Julius Muia ndarũmĩrĩire mĩtaratara ya ũbacĩrĩri wĩra-inĩ wake. Nyakang'o eteteire akiuga atĩ ahĩtũkirie marĩhi maya tondũ erirwo nĩ ũndũ wahĩtũkirio nĩ kanjũ ya ũgitĩri na tondũ wa maũndũ ma bata ma ũgitĩri marĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ndangĩahithũrĩirio maũndũ maingĩ. And I want to refer you to the article that shall jail you. Article 226. If the holder of a public office, including a political office, directs or approves the use of public funds contrary to law or instructions, the person is liable for any loss arising from that use and shall make good the loss, whether the person remains the holder of that office or not. And if we had to do justice to this, let us look at the whole race rather than looking at the second or third player and saying, you are the one who lost the race. Gĩcunjĩ kĩa 223 kĩa watho kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie thirikari na honge ciayo cihũthĩre mbeca nja wa mũtaratara wa bajeti cigacoka gũtheria thutha-inĩ nĩrĩo ithenya rĩrĩa mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ augĩte ahũthĩrire kũhĩtũkia thũgũrĩ ĩno ya Telcom na ya mbeca iria erĩga kuga atĩ ahĩtũkirie thutha wa kũhahũrwo nĩ Ukur Yatani. No watho ũyũ ugĩte mahũthĩro marĩa magĩrĩire kũhĩtũkio nĩ marĩa ma bata makĩria na honge iria cirerwo ciahĩtũkagĩrio mbeca ihitarwo ũgitĩri cinyitĩrĩire atĩ mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndathukagia ũritũ wa mabata marĩa atemanagĩrio mwerekera-inĩ wa gĩthurano mbere ya etĩkĩrĩte mbeca ciume. Nĩ mũgitĩre nĩ watho no we angĩingĩria heho no aremwo nĩ kũruta wĩra tondũ nĩ ũraririkana ona hingo ya gĩthurano korwo Chebukati ndarũgamire na watho ũrĩa ũcetete IEBC kũngĩarĩ na maũndũ mangĩ. Igũrũ rĩa gũtabania ũthuthuria ũyũ ambunge maroiga atĩ ikereka rĩu rĩngĩ nĩ rĩa gũthondeka mawatho ma gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo gũitanga mbeca cia mũingĩ Nja ya bajeti ta ũrĩa yarĩirwo nĩ mbunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩ nĩkuo mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ atabanĩtie mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa ũrĩtie akenya gũkeyumĩria na njĩra nene mũrũrũngano-inĩ wa mũingĩ ũrĩa abangĩte gũgatabania gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kiumia twerekeire. Atongoria a mũng'ethanĩro morĩtie maabitha a borithi kũgitĩra mũingĩ ũrĩa ũgakorwo ũkĩrũrũngana. Ngwatano ya Azimio la Umoja ĩratetia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre hamwe na maũndũ kĩhĩri marĩa marauga nĩ maracokia bũrũri na thutha. Naomba polisi wetu, naomba jeshi na wale wote wa security wakumbuke katiba imempatia mwananchi Mkenya ruhusa ya maandamano. Imetupatia ruhusa ya kufika jumba lote la serikali kupeleka malalamishi yetu. Wakituona tukiendea State House waelewe nyumba ni yetu. Na sisi tunaenda kuuliza haki yetu. Tunawauliza wawe na utulivu. Wakiona mwananchi, piga mwananchi salute na muondokee barabara apite. Ameanza kubadilisha IEBC peke yake. Sisi tumemwambia Bwana Ruto asitishe mambo ya unilateral ile anafanya sasa, kuteua mambo ya IEBC. Sababu IEBC ikipoteza imani ya Wakenya, si 2027 tutakuwa na shida. Hakutakuwa haja tena tupige kura with a compromised IEBC. You must have proper policies to revive the economy of this country. Kibaki did it in 3 months. The economy of Kenya when he became president has been revived. Mambo ya kupeleka Uhuru saa yote, unataka Uhuru arudi kwa ofisi akusaidie hiyo kazi, au wewe ndio umechukua hiyo kazi? Na tũgĩcokereria Komishona wa gĩtero gĩa gatagatĩ Frederick Shisia kuga borithi tio moragire ekũĩrwo a ũici Murang'a. Gũkũ Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 3